Niwega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ karibu sana thiini wa tabarĩra ino ya Inoro rucini ni twarikia kumuramura ngathĩti rũreke tuingire ndereti itu ya mbere na muthenya wa muthi ndereti ya mbere ndakorwo ndakwira ndina Gen Z guku thiini wa studio na Gen Z ti kurumo makoma kirumo magitwo Gen Z ni rika rĩao rĩa Gen Z na megũtũra me Gen Z forever ithuĩ tethio tũgũtũra twĩ millennial forever arĩa me thutha wa metagwo generation alpha ona megũtũra me alpha forever koguo matigũtika Gen Z ati akora ndagatuĩka Gen Z gũtũra Gen Z na nĩ rika rĩao na ti kĩndũ monaga gĩkĩũru thiini wa studio na erĩ ndina mwanake na mũirĩtu erĩ maimĩte university kahinda gatarĩ kũraihu erĩ maimĩte kũndũ gũtiganĩte na mario na maũndũ maragĩcaria na nĩngoretwo ngĩra kwanja we mũndũ mwĩthĩ wĩtĩkĩre gũthiĩ gũcaria ũtongoria nĩgetha wagithie wacaria ũtongoria mũcenjie bũrũri wanyu kunegana na gũkũ nja ũtarĩ ũndũ ũreka na ũtarĩ harĩa matua maratuĩrwo wata gũkorwo ndũrĩ ũndũ mũnene mũno ũngĩteithia naguo mwaka mũthiru na mwaka ũyũ nĩgũkoretwo mwaka wa last year June na this year June nĩ kwenda maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩrũrũngano ya Gen Z nĩtũkũrora nĩ lessons irĩkũ twathomire kuma kwĩ Gen Z nĩtũkũroria tũkũria Gen Z marona atĩa kũhana atĩa bũrũri-inĩ na nĩ maũndũ marĩkũ maramagia ũgĩkorwo na kĩũria kana wende gũtuongerera kaũndũ ndugacererwo namba itu SMS ni 22488 na wathi harĩa YouTube channel itu ya Inoro TV tu hau live na ndiamenya hau Gen Z nĩ makĩrete maũndũ ma technology koguo nĩ megũkorwo makĩaria ona nĩngũkũhe kanya ũmũthĩ nĩngwĩtĩkĩra ũngĩthiĩ harĩa TikTok ũndũmĩre kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũhoro wa we wĩta mũndũ mwĩthĩ na nĩkĩ kĩrakũgia nĩngũgũthomera TikTok ona ngũgũikia harĩa inbox nĩngũthoma ndũmĩrĩri yaku mũthenya wa ũmũthĩ thiini wa studio tũgũ ndakwĩra ndĩna mũndũ gĩtwo Njeri wa Kahiga na ndĩna mũndũ gĩtwo Jeff Ngugi maimĩte kũndũ gũtiganĩte waimĩte Kiambu no cio Kaimanya Ndarwa ngwambĩrĩria na madam tondũ nĩwe tũkuhanĩrĩirie mũno Njeri wa Kahiga good morning kũhana atĩa kumĩra twĩrĩgainĩ gũtirĩ na ũru Nyandarũa no mbura nyingĩ na tũgagĩcokeria ngatho kũrĩ Inoro TV nĩ gũthikagĩrĩria Gen Z nĩtũkenaga mũno rĩrĩa mũratũhe kanya ga gwĩkũria tondũ manakĩoneki nĩ atĩ nĩ mũratũkũria ta generation itũ na ngakĩgeithia mũgĩkũyũ wothe handũ arũma na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria kĩroko kĩũmũ Njeri umĩte kũ witũ nĩ Nyandarũa kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa itũra rĩtagwo Mairũ-inya gĩcagi gĩa Kĩandege ĩno ti interview no nĩgũkũria atĩrĩrĩ university ũrathomagĩra kĩ kana ũthomagĩra kĩ kana wĩkĩte kĩ my diploma degree criminology degree yakwa ni ya public administration and governance kuria Mount Kenya University yes very good akethi kwe Gen Z no enge gitagwo Jeff good morning kuhana atia nikwega fio rujugwa mugeithanagia woza kana mugeithanagia atia rukogeithanagia atia ayela ruta oiga ayela muda gacokia atia noge wagwan wagwan noge siku zombo weni ayela so Gen Z hare hothe muri ayela ndamenya mukuga siku riu no nginya mugigo siku zombo wakembeshe weni wata kujira kigidego mukiga aling lilo no na de millennial diriganitwo maundu manyu gwitamburukire getha andu makumenye nabe githia mwiroreri wothe harĩa yothe harũma gĩkũyũ gĩothe marĩtwa nĩ Jeff Ngugi Maina kuma Thika town wondietagwo Gatuanyaga gũciarwo na kũrerwo ũkũrĩire Gatuanyaga very good Gatuanyaga gũtingĩriga mũno Gatuanyaga ndĩramenya kũndũ gwĩtagwo wa Mũnyũ kũu nĩ gwaku Mũnyũ nĩ gwakwa na Salama na kũngĩ gwĩtagwo Komo na kũngĩ gwĩtagwo Thika River na kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo Magana very good karibu sana tukwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũrũri no nyenye ndĩambĩrĩrie nawe nĩ ndĩ ũrarĩkirie university nĩguo na ũkĩrĩkia university wewe rekaga kĩ rekaga human resource management ya degree koguo rĩu we no ũtuĩke human resource manager nĩguo wandĩke andũ hĩndĩ ĩyo mũrathomaga rĩ mũkĩanjĩrĩria kwarĩ na HELB mũkĩrĩkĩrĩria mũgĩkorererwo nĩ kĩndũ gĩtagwo university model ningĩ racokera revert back to HELB nĩ hema na ndĩrigwa thĩci kwĩna mũgomo wa my university no njĩre kũigua gĩthomo mũkĩonete atĩa hĩndĩ ĩno mũrĩ andũ anini mũkĩrora gĩthomo mũrĩ ta andũ anini niĩ hakwa ta kĩũmbe ta Jeff nyonete mathomo maya ma university makoretwo me maritũ tondũ andũ nĩmathiĩ makĩhinyagĩrĩrio arutwo nĩtũronire TV-inĩ juzi tondũ wa mĩgomo ĩno ĩroka kũrĩa university-inĩ lecturers aitũ makagomai nĩ mahinyĩrĩria wanafunzi mũno nake hihi mamahinya tondũ wa rĩrĩ mwagomai na mwanafunzi na arĩte school fees no amũtera wakati ũkamũtera time yake wakati wake ũkamũtera energy ĩrĩa augĩte nginya wakati ũrugĩte atĩrĩrĩ niĩ nĩngũrĩkia thukuru hĩndĩ ng'ani na HELB ĩyo ya thirikari-inĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria nginya arutwo arĩa makoretwo kũu thĩinĩ bado tondũ wa rĩrĩ hena percentage ĩrahaibio percentage ĩrakĩrio
help tira twaheagwo tene tũtere yari 2017 tũtere yari 2018 thaici kwĩtwo igũrũ mũno ona percentage ya gũcokia igũrũ mũno. Interest yayo ĩgũkorwo igũrũ mũno. Niguo ni nderoga atiriri thirikari batira ũhoro ũyũ. Umenyeru mũtondu mũrĩa atongoria nĩ mũracaria ũtongoria ndakũrikĩũria no kahe nginya solution. Nĩguo kũrĩ ũhe solution ya gĩthomo. Nĩ ndaigua nawe wagweta ũhoro ũcio wa gĩthomo kana nĩ kũutiria ũhoro ũcio wa gĩthomo. Gĩthomo nakuo kũringana mwari iria mũrarĩ kuo na mũgĩũka kũrekereria na rĩu ũrĩa kũhana. Nyambe njuge ndĩrĩ okuo tondũ ndigraduatete njagĩrĩirwo nĩ kũgraduate the next cohort. No njuge tondũ maita maingĩ Twitter Gen Z nĩ twaragia rĩ ta rĩu thaa ici Gen Z othe me mũciĩ na wa mbere mwana ũcio arĩ na matanya marĩa arĩ na mwarĩkia cukuru arĩkie university kahinda gaka athiĩ the wĩra kahinda gaka mũndũ ũcio nĩ wa mu extendera duration yake ya gũkarĩkia cukuru he mũciari ũrendetie ng'ombe kana ũkendia mbũri mwana wake amũrĩhĩre hostel na amwĩkĩre shopping ĩratigirwo cukuru. Secondly, the mental health ya lecturers aya ũramona TikTok ũraingĩra ũramakora mekĩrĩte ndera makĩina online, you know, it's also not very dignifying atĩ arimũ rĩ no nginya makorwo makĩina makorwo magĩka drama nĩgetha mũmathikĩrĩrie tondũ niĩ njugaga ũndũ ũmwe gĩthĩnji angĩkorwo guoka impeachment ya mũruta Sakaja irasolve very fast angĩkorwo cira wa impeachment wa Gachagua nĩ wekagwo nginya utuku wa thaa 5 cio utuku ri maraga go solve macira ma lecturers niki utuku angĩkorwo gazette notice hĩndĩ ya impeachment nĩ ciumaga nginya thaa 5 cio utuku ukona gazette notice uma thaa 5 cio utuku nĩ kuga thirikari ĩngĩenda no isolve maundu ma lecturers ningĩ angĩkorwo kwĩna budget kana he mbeca iria thirikari kĩgĩna tondũ makiuga nĩ ciao cia savings aikorwo thirikari no rona mbeca cia gũthiaga delegations cia county ta rĩu kũrĩa Naikuru kũrĩa ronire andũ acio matirarĩ less than 10,000 nĩ wĩrĩgĩte kuona arimũ ningĩ metĩtwo State House angĩkorwo wĩna mbeca cia ku dish out kũrĩ aikia akura kana andũ a Kenya ũrakĩaga ũkĩgĩna kia kuriha arimũ macokie cukuru ciana cithi na mbere because we have to be very practical. Gũtigikorwo kwĩna mbeca cia maũndũ ma siasa kwĩna mbeca cia opulence na kwĩna mbeca cia andũ methaite cia siasa no gũtirĩ na mbeca cia arimũ nĩ kuga atĩrĩrĩ our priorities are upside down. Angĩkorwo tata rĩu hĩndĩ ĩno ya Nairobi rĩ nĩ wonire ma MCA ma ODM metwo na ma MCA ma UDA metwo thirikari ĩngĩaga nĩkĩ kanya ga gwĩta anene a lecturers mamere atiriri mathina maitũ nĩ maya we want this kind of budget allocation tucoke oho twĩho mwena-inĩ wa university rĩ no nginya twarĩrĩrie ũhoro wa bursary. Thirikari nĩ renda nĩ reheririe bursary ũmũthĩ ũyũ governors matirĩ na bursary na ũndũ ũyũ wa kweheria bursary rĩ niĩ ndĩta mũtongoria na mũndũ ũthiĩte through cukuru ngaona mathina marĩa andũ a kĩrĩma makoragwo namo na bursary tondũ reke ngwĩre ũkoraga kĩrĩma tũraheo bursary ya 2,000 no mwana wa Isiolo kana kuria kungi aroka na bursary ya 60 to around even 100,000 kuga atiriri korwo BBI ni yahetũkire ri ntũngĩigananirie ciana ukoragwo atiriri one man one vote one shilling ati mwana araheo bursary kuringana na uria cukuru iretia mbia ndirarora muri andu ethi ndamurora muri andu ethi hekindo mundu gwitwo Jeff agweta kĩgie ũhoro wa rĩrĩ ati kahinda karĩa mũrutwo arahũthĩra university ona tweheretie factors cia school fees mũrutwo arathia gathoma mĩaka mĩingĩ mũno makĩria ukira ĩrĩa agĩrĩire gũthoma nginya onake mũbango wake wa maica ũgatuĩka drill tarĩ kũrĩ mũrutwo ararĩkia thukuru na mĩaka 8 na mĩaka 5 nĩ ũndũ wa mĩgomo ya arutani and again urakora atĩrĩrĩ tarĩ private universities fees ĩrĩa marĩhaga rĩ ũndũ ũrĩa the first and main benefit ya gũthomera private university ikoragwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũka affectwo nĩ mũgomo tondũ ĩrĩa nĩ biacara ya mũndũ unless under very unclear circumstances no rĩu rĩ ũkoraga he mũndũ wathi cukuru ya thirikari mĩaka ĩrĩa athoma andũ a private university mũndũ ekĩte degree akarĩkia na masters akarĩkia o wa public atarĩ ararĩkia kuga mũndũ ũyũ tũrĩ arika rĩmwe no mũtũrĩinĩ gũtirĩ tũgakorwo tũrĩ arika rĩmwe tondũ wegoka practice okorwo nĩ wakirire wegoka practice after like 5 years kana 4 years tondũ nĩ kwago morita rĩrĩ agĩtua gũcoka cukuru rĩ mbeca iria mamwe watigĩte arĩ ha cukuru na shopping iria kirwo na hostel rĩ citikara the institution does not carry forward makiuge atĩ tamu ĩno rĩ nĩ mũrarĩhĩte no tũramũiga tũragomeire haha koguo mwacoka rĩ mũtikarĩhe they still pay so nĩ ũrakora atĩrĩrĩ the discrepancies between the cost of maintaining mũrutwo cukuru rĩ mĩgomo ĩgĩcoka gũcokererio rĩ ti aingĩ magacoka so there is a lot of school dropout
aciari taingi makahota gucokia ciana na mama cicokia ri ni hagakorwo na strain economically koguo mwana ucio mental health yake na economically ndagakorwo at the same state iri ari kamire ya mbere ya migomo. Thengi kwĩ mawatho marahĩtũkirio ni president na gũtikona mamwe tomwe ni ũrũgamĩtio wa cyber crime na nĩngwenda kũigua Jeff ni muthoma mawatho maya ona muri Mbeũ Njĩthĩ ona mũgĩcaria itura cio tongoria ta ne mũndũ ndona nyarĩkĩra hanjira ni ũracaria gĩturwa gĩa MCA gũtuĩka MCA kũrĩa Gatuanyaga which of course hĩndĩ ya kinya hĩndĩ ya campaign ni mũgagĩũka hana hĩndĩ ĩyo ni tũgakere maũndũ megiĩ ũhoro wa iturwa no tarĩu nĩ wĩta mũndũ ũrenda gũtuĩka mũtongoria gũkũ bũrũri ni ũthoma mawatho macio na nĩ hihi nĩrorete watho ũcio wa cyber crime na no nyĩrĩ kuga woni wako. Nyambe njuge atĩrĩrĩ Njoroge Gĩthĩnji. Yes. Maũndũ marĩa president areka na ndara consult wananchi areka maũndũ kũringana na ngoro yake na cio tu wendi wa wananchi gũkũ gwitũ. Yes. As Kenyans na tarĩ mũ Kenya mawatho mau matiagĩrĩire gũkorwo ma cyber security tondũ mahinyĩrĩria ma digital marketers ma social influencers na tiktokers tondũ no ĩtene hau mbere-inĩ nena wetagwo XYZ ĩrĩa athiaga andũ magathaka nayo ya president ukona irekera rĩ tũsata na rĩ tũvibonzo katuni ĩni utu tatheci ũngĩkĩra no kuohwo na ũcio tugo kwenda twendi witũ tondũ thaa ici percentage nene ya youth matingĩcoka mĩgũnda-inĩ kũrĩma matingĩcoka kware-inĩ kũhũra mahiga gũtirĩ mĩgũnda ĩyo nĩ yendirio thaa ici andũ othe menda kũrely na digital marketing na menda kũrely bado na codings indo cio ciothe na icio cirahinyĩrio na cyber security ya Ruto. Tareke njũrie tondũ ona wekaga nĩ kũgweta ũguo no kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ watho ũyũ ũragĩrĩria rĩrĩ ũhoro wa mbica cia thoni cia ũrathoni cia njeri cia kana gaku cia mũndũ wothe atĩ nĩ ũra protect ũhoro wa andũ nginya kũheo kĩrĩra kĩogomu that is ĩrĩa twĩtaga indoctrination na radicalization. No njĩre kuigua hihi nĩ party rĩkũ cia watho ũcio hihi ũngĩigua we biũ rĩ nĩ ĩroraga creativity naki watho ũcio ũroraga creativity atia? Hau ũrathoni hakwa kiumbe ndigiuga atĩ jenzi ĩgomeire mwena ũcio hena nyamũ ĩtagwo Telegram na nyamũ ĩtagwo Telegram nĩko na maruta mau no andũ othe thaa ici marĩla na TikTok thaa ici ũrathoni gũtirĩ waganu wĩ Telegram waganu na ku Telegram Telegram nayo nĩ kĩ ĩkorwo ĩrutaga wĩra atĩa? Telegram maũndũ anga nĩ ngũrire by the way ndajia wĩtĩkĩra tondũ Telegram Telegram nĩ indo ciacha gũstarĩria ciagĩrĩire kuniko kĩrĩa kĩndũ gĩothe nĩ tayo dump site nĩyo dump site nĩyo kang'oki yako nĩ kang'oki yako na njĩra tareke na njuge na kenjeri ta njĩra atĩrĩrĩ watho ũcio wa cyber other than the timing tondũ nĩ kũrarĩ na contestation ya timing gwatuĩka wekĩrirwo kĩrore Raila hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũracakaya tweheretie that factor ya timing rĩ is the law relevant at this time to a technology world? From an informative perspective, wabere Data Protection Act ikoretwo kuo na nĩ giragĩrĩria maũndũ maingĩ nginya macio ti kuga atĩ thaa ici nĩguo watho wa ũrathoni ũroka mawatho macio makoretwo mekuo na ti kuga atĩ watho wa cyberbullying nĩ hĩndĩ woka hĩndĩ ya Uhuru ona warĩ kuo so ũrĩa thirikari ĩkĩte thirikari ya Kenya Kwanza rĩrĩa marenda kuonia andũ this thing is very valid mabagia ku bring perspective ĩrĩa marenda no ngwĩre arĩa mararũgamirie petition ĩrĩa ĩrarũgamirie ĩratũmire igoti rĩthikĩrĩrie na mauge nĩ mamba kũrũgamia ũndũ ũcio rĩ gũtirĩ hĩndĩ igoti rĩngĩrũgamia ũndũ hatarĩ na ũma wa ũhoro ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ igoti nĩ rĩraiguire the issue was weighty enough for them to first look at it na mũndũ challengeaga watho wothe ndau challengeaga from a perspective of their personal thinking mau challengeaga against the constitution tondũ bũrũri witũ tũngaindagwo nĩ gatiba no ngirora article 31 article 47 freedom cia media na article iria ingĩ ciothe ci violatetwo thĩinĩ wa petition ĩyo when you go through that petition nĩrona andũ acio they have highlighted ũgakora atĩ every article ĩrĩa marekĩra against watho ũyũ ũrehetwo is very valid na njuge atĩrĩrĩ tondũ I am not a legal expert no ndarora watho ũcio rĩ watho ũcio ureka undoing ya maundu maria nginya Raila we mwenyewe arũĩrĩire yes na it is very unfortunate tondũ the timing was very worrying tondũ ũhoro ũrĩa wa mani atĩ we are all aware that president nĩ ari briefed na mathaa marĩa okire gũsaini sheria ĩyo rĩ na mathaa marĩa tũraigua family kiuga ni matangathirwo ri the difference in timing is what even is making it very unfortunate ati handu ha
wabe umone kamura tatureheire mohoro ri wamba gusaini watho njugi atiriri Raila Amolo Odinga was one of the people who championed ati umuthi no urugame warie kaundu na gutire mundu gukuria as long as you don't infringe the freedoms of the other people. Raila ni a championire freedoms ishi. No, in his death, in maybe 1 hour, 2 hours after his death, you have redone what he fought for. Okay. Again, warora in the terms of freedom and expressions, udoyo rareho thaici niki. If it was so important, yagete kuhetokio last year niki. No rikane president ni gutini hanini tajira atiriri na with all due respect niki ni tigo gutini ndagutinia. Ni rona ta rimwe turahuthira social media uru. To Gen Z, whichever way we look at it. There's a group of people, not only the Gen Z, including very old people. Yeah. Because there isn't a trending issue, mutumio sio ti Gen Z. Mutumio sio ni mutumia maybe in her 50s. Mudo sio dogiuga aterere, magatha macio marari ho ni ndu wa Gen Z. No anyita. So what I would say is we as the young people tutikogo na thina na kuongererwa mawatho, tutikogo na thina wa the constitution being amended. We only have a problem with what is your intention. Again, katiba karia kehori already negatuhete mwerekera on the same issues. So why are you coming to infringe specific rights to we are heading to a political situation? Now menye thina wa watho uhanaga ta it's a two-way traffic. Omuthi we thirikari nire watho cio no go protect na no ukuhe status njega handu. Now the moment ukauma utwikira ya ta ithwe ni ukamenya why we are saying this is wrong. Totare the freedom ya media ri ni mweregete kuhorerio TV haha. Nyamu ino ri ira touch on the freedom of media. Ne kugate ne gwete thirikari ekiugate presidential results and they are thinking about igatangatha gotu ne specifically oene. Kogwo kugaterere media ndigakorwo gitangatha ki. So you are bringing in the freedom of media. Agikorwo watho uyu tarari ho ni marahingaga TV ri. Etha ici wekirwo ni kuga muri memekagia maundu maria marenda. Jitikirite batikiria orohani tugicokereria ri ni Gen Z ni gutwira uhoro wa riri he kindu ndona gikirwo ile kitu inasumbua sisi Gen Z na Gen Alpha ni unemployment especially in my counties taru county ta Laikipia county ya Nyandarua county kira kiragia andu ethi ni uhoro wa wira. How do we innovate na mwajira mwina space na muno ya technology ni solution cieko nete mo guteithia andu ethi ona maanjie kwigira na mawira tondu mairanga tweterera mawira makoma gwa thirikari ri tutikuona wira thini wa studio na mundu gitwo Jeff Goge ni wakuma kuria gatwenyaga ni Gen Z ni Mbeũ Njĩthĩ na ndina Njeri Kahiga nake ni mundu mwithi kuma kuria county-ini ya Nyandarua makiria gicigo kia ubunge gitagwo kia Ndaragwa. Turacokeria thutha kari gatari kuraya turema maundu macio megie uhoro wa muonere wa bururi tukigerera maitho ma andu ethi uria mekwaria na uria marauga gutikindu tira challenge tondu ni woni wao nigetha tuthikiririe marauga. Turacokeria thutha kari gatari kuraya. Jitagwo DJ Covenant DJ wa tafarira ya rurumuka na nie jitagwo Shiro an mutafania wa tafarira ya rurumuka. Twi haha gugucokeria ngatho ni gutwirorera na gututua ceceni namba 1. Twi haha kuga happy birthday Inoro TV. Gotha kamwe gumonogo Shiro gucokeria TV itago kokumago. Inoro FM na Jipange na Mbeũ sasa tunakuletea msafara wa Jipange na Mbeũ sasa mashinani. Jipange ushinde na Mbeũ sasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 500,000 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 29 tunaanzia Limuru, Kwabera, Nyambare, Kimede, Kagwe, Githunguri, Ikino, Ting'ang'a, Tumberi tukimalizia Kiambu Town. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Na DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuembo Mokorino, Donato Gikonyore na Kimiti wa Getao watakuwepo. Usikose. Uri mwega, jitwa Paul
Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma tauni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480. Kamakis nĩ 1,000,000 ona kuonya hururu gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria arutwo aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams. Na toria Nelson Mandela ogire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime. Zuriland Investments Limited reu nĩ makureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na nĩ 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-inĩ ũrũ kuma Athi Town na kwena thitima mae neighbors barabara nĩ all weather na nĩ gated community Girigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment nĩ 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukaheo mĩeri 6. Nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kana ũhũre thimũ namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine hazivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia, ikifunguka imefunguka. Man, trust the process. Dial *811*707# to get Trust the Process as your skiza tune. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ twĩna Gen Z gũkũ thĩinĩ wa ciri tũrarora ũhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ kũgerera maitho ma rika rĩu rĩa Gen Z. Na nĩ rika ti atĩ megũtũra me Gen Z, ithuĩ tũgũtũra twĩ millennial, we ũgũtũra wĩ X kana wĩ baby boomer kana wĩ rĩrĩa wakorire gũcio kwenda makirĩte baby boomer na hau mbere ingĩ nĩ marĩkĩtie gũtũtiga, but whatever the case, karibuni sana tũthikĩrĩrie andũ aya na tũramathikĩrĩria tũtekũmatuĩra uria turamoria ciuria kana uria turamaracokia ogwo niguo muonere wao wa maundu. Wewe na woni tofauti no guturunga kana utore tukuririe kiure kiu make clarification. Nitokoro twari uhoro wa kwaga mawira na tondu weko njekite human resource ndiki kiratuma kwage mawira na makiria andu ethi ni maranegena muno tondu na mundu cio andika message haria YouTube aiga thina munene muno wa andu ethi ni kwaga mawira. Yes. Asante sana. Yes. Furorino yo Kenya. The high percentage ya unemployment ikoretwo a youth. Na the root cause muno nigo thirikari ikoretwo ikamahinyiriria. The voice yo ndiraiguika. Mundu aruma thukuru akaga undu wa gwika. Tondu thirikari ndihanite kamweke kau. No solution ingiheana nie. One ugo niguo ndirenda tondu na twatire to blame thirikari tari not get solutions. Ningiheana solution. Yes. Ya mbere ni ku encourage ICT innovation. Guko bururi-ini. Na ICT innovation igikuwa uhoro wa coding, freelancing na uhoro wa online business. Ni undu wa mwana kĩora rĩngĩ wĩ gĩcagi kana mwĩrĩtu ũrĩa wĩ gĩcagi tarĩgua coding nĩ kĩ? Kwĩ mũndũ ũraigua kiugo coding rita rĩa mbere. Coding ikoragwo computer-inĩ. Hena indo wikaga 1 2 1 2 madĩkerezera ciothe. Ndũkerera ciothe. Rĩu no nginya mũkanyangie. Kanyangie. Tondu wa thirikari ndĩgagĩ. No tarĩu nĩ coding nĩ kĩngĩndeithia gũthondeka mbia na kĩ? Tarĩu coding ĩngĩndeithia gũthondeka mbia na atĩa? Coding kwĩna andũ maruta kũrĩa mũrĩmo-inĩ. Oma mũrĩmo-inĩ nĩ ndũtũmagĩrwo. Ũkamekĩra 1 2 1 2.
ukona kile kuona ukafago ni online business by the way on online business online business no yo mo na forex niki ni ndo mundu tari waigua forex ne umothe tikira njingire tutakuambia ulia kuri forex muno ndikoragwo sure bet forex no thi ugitie dama no ino ya coding ni sure bet no ni tikagi time ni mundu guthomera thomagira coding kana coding no guthomera ari muka learn through online no ndungi takwenda gwithu atuanyaga we need industrialization makambuni mahingure industries ko gwithu niguo na kemone wira tukona kambuni igire ku kuna ya Delmonte nege ne ahingire ndikumigweta tondu ndai na maundu mega kari ndeso ni tanari kari ya tanari ni ya tanari ndi ndesire ya thondekaga njua na rĩu mekore mahingure thirikari kwenda hingure iganda ingĩ kuu ngina ma entrepreneur moke mahingure iganda kuu gwitũ ni tuone mawĩra yuthi wagatatũ supportive creative industries oro awini anake thikisi maraina usani unaona ngina iretu nimeenda ku dance TikTok ado simekwenda masapotwo both finances what dance TikTok how do you make money out of that hawani but it is their way of doing things monetization tari niwe wina kambuni ri no he Gen Z ura dance wira tondu nira script maundu maria witikanĩtie namo uramena creativity what happens with in terms of monetization tari Facebook nirihaga na kwa andu marihagwo ni TikTok no muno makiria ri TikTok is more Kenya. I think it's more of the gifting yo kuigira haria ukaigwa mu ni atumirwo lion ni atumirwo aga railway those kind of things ugakora atiriri if whatever content you are giving people is something they like ni mago gutumira mbeca noho ega promote business yaku tondu tataru ni hakoragwo na handu ha no urihire 300 kana 4 video yaku ri agikorwo audience yaku ni ya followers 10,000 video yaku no ikinya 1 million views egiro ni andu million imwe ri hari andu cio million imwe ri gutikwaga clientele yaku hari among the 1 million so but in terms of Facebook iri haga real money where people you can even bese yodi shoka ginya M-Pesa in that nyokoraga the more radika social media the more post na original post tari ogioya kindu ke inoro o post Facebook do koreho besha the same ta mundu wa inoro agitpost page ni ya inoro those are two very different times na nitumaga andu makona very original content na very organic na ikorwo iri content that is clean na besha icio rihagwo ri nikio koraga atiriri kwi mundu in a day koraga post sema ido like 7-10 times in a day no mundu at the end of the month arathi akareho $300-400 $400 is good money no anyita na nikio rakora atiri tari page ici nene page tari yaku ina following nene muno ri wagio ni wethe Gen Z umwe tondu wendo kina bata na ku dance na kiria kingiri agakuoyaga to TikTok ugithie barabara-ini ukiingira haria parking aga post at the end of the month mundu ucio ni akuyandika ngumurihe na ndimurihe Niapojikia kanyamu na erihe if you make like $400 with a rate of 129 we are talking about 60 something dollars onoge kumuriha ngiri thate wicokerie twendiri endu na maguta maguka no menyere page ici nene tari you have their media personalities and aginya million followers kogwo mundu ucio rate yake iguru muno YouTube the same and artist I wonaga nene muno the likes of Kinanjugush and people who do very good content andu acio koraga gutiro ngi mathiaga aukira kiroko gwika content ku edit na nikio igwire kama ukiro kwa kiuga atiriri the canvas is now what people want imadike mawira agokira geka editing aga shoot content ageka editing ucoke umenye this online content creation ni reheria a lot of the previous kind of marketing umuthi one urakokora ko place advert on TV na ko place advert page ne cia nyucia digital na kora ya digital rimwe irakinya ginya 10 million within a day because the timing and the algorithm is very different again we Kenya content ile urariho besha tari mundu urariho $400 in Kenya mundu ucio agikara US meri iganona kuria ni akuriho even maybe $800 tondu location is very different and the rates are very different according to the location na nikio wiguaga although digikenda kwaria muno matiga kihingirwo ne wiguaga andu a content na andu online writing ni macenjagia location iciao aka kwa onya ndaro akiandege no mawira maria araruta ri marona tari mundu wi US fair enough tajira tiriri mundu gwitwo Jeff ni ndirona ni murahuthira ni muracoka he maundu muronanirie na hindi Moses Kuria
Moses kuria timilen ucio ni ona ni mwekora kurukira milenio ngeciria ni exe araigire atiriri ati Gen Z ni meherete uhoro wa kumobilize ni atongoria ni nyumure mobilize na hindi murathite kwa Kaluma Boy we no wathiete ndathite kuro kwa mama gift wathire kwa mama gift how do you mobilize na nikimurada kuonia a Kenya in terms ya ule mungi mobilize sometimes we do it as a form ikijipa tuga kuria ukona kadasi ya duthi cia yumiria alimwe nitukona grupu TikTok twaragia uka communicate uguo kina Facebook tukoga tu support mama gift mwana uria wake man no murahurwo aciari maraiga atiriri mugithia ngorita kugwa Kaluma Boy mugithi kwa mama gift ru next murathiko hena kana kena wathei na mugithi gwateithia haya ukora tigate mugithie ri ni muracuhirira bathi mugaikara nginya keria iguru na amwe nduthie gakua nginya andu anana how true that is dio no ni muramakio ni uturo wanyu na waso kwa chikatriri mwathie handu mwathie nginya haria heka wa in spirit ri ndigo kuratika are you afraid ni kamutamakaga do you fear ni mumakaga tuge Gen Z we are risk takers na ugo tada kwira ni form ikijipa imejipa andu meyumiria ni meyumiria na gutigiaga group fulani igutumira maundu mau na kwina group fulani iguthie soba tondu wa maundu magirire ni tondu gweherio mwathire kwa gwathiago kwa Kaluma Boy ri kwi mundu wakwire ni mutino wa nduthi ni nduthi so ni korona ciari ni muramenya ciari mena guoya ati muciari arastukia ati ora kaba kuigua gawe ku nyumba gukira ndawe kuri othire ni muramaka Ndramaka nimo makaga ni uri aciari mekuigua jeri katige kina ke jeri rekuga nimo aciari ni murona ta muraiga aciari anyu na guoya ni riu ni tariu ni muciari wakwa ni nginya ni thia maandamano koguo koro ni gwitigira ri gwiciria as per now gwitigira kuri ari nakuo 2023 by now I think she's more mentally prepared na andu aitu ni more mentally prepared but oho ni gwenda kwira Gen Z atiriri we only have one life to live but again we have to live very responsibly na njiraga andu atiriri everything is about peer pressure tariu kanyamu gaka iguaga Uhuru akiugaga curu waka maranyuaga na Raila ri ni mundu kwenda kuhuthira and there are people who have never touched it but again agikorwo we wathi gikundine kia andu 50 okore makigucia bangi ni ukugucia ri it narrows down to you as an individual and your peer pressure. How can you handle peer pressure? Joke jugia teriri the mobilization that you see online ni mobilization ni mwekora very critical to tariu ni ndi muteti na ni njikaga siasa no riria thiete tariu riria turathite gwa Kaluma Boy dige introduce ita mundu retha gite kia Nyandarua kia women rep nduga magagamea ni ndi tiktoker ni ndi Gen Z ta inywe tondu tutiendaga siasa kuruta ku ona ku tutiugithagia one time mundu ugagira akinya kwa mucii kana utanathi ku because we are not coming here for politics because gotire tutingiugate we come together for a certain political affiliation no at the end of the day turathi guteithia andu acio arwaru ri we don't forget the fact that we have been let down by a government tondu tari kwa Kaluma Boy ri on the fateful day ni kwa raise it 16 million si pesa kidogo ni nyumalizire yes na after that oka kanitha wa JCM ri ni ciakinyire over 21 million area hairo ni andu family yo 21 million ni besha generation itu na aciari age of course ni muciari aga kuhe besha wa ikigana ria kungi gatuma 50 yake na hau niho ndrenda kwira atongoria itu atiriri if Gen Zs can mobilize 21 million for one family what makes the president and Kenya Kwanza government think tutika mobilize the same resources to make sure utire mundu tutanakinyia ballot box I have another question how comes you are able to mobilize that very fast no gwakinyira kuya kura gwakinyira kuya kura niwe ndiraria Jeff kudora haya yes mutiraimira kurati katiriri in fact the first one month kwete ndo nini muno kwete ona kurigana from the target on the 0.1% what is the problem na Mbeũ njire nyajiririo nawe mundu araiga ati station yago thikwera kura ikuraihu no form ikijipa no athie nginya Mombatha hau hako ya kura tiko maraga kuoya kura agiamwe ni ifade matari matikinyetie miaka yo bado na kuuruga kwa kwera kura ni kura una nima ni kura ihu ndiko ndakuria atiriri how ironical it is no hote kuma haha uthie gwa Kaluma Boy uthaya no ndungeta kuma kwa nyuga tuanyaga mundu angeta kuma gatuanyaga ko ere kura thika town
No, me I can tell you what is the defense. Taru gugethio gwa Kaluma Boire. Ni ukoranaga na individuals more farm na ari angi. Mundu akauga ni nguriha bathi ithano bathi igiri taru gugethio kwa mama gift kwe mutumia wetagwo wa Morgan warugamaga akarihira andu bathi ngima. You see, when we come to Godhikuoya, when we are going to one location, the cost of going to one location is not the same like going to very many locations. Now, that kind of humanity and that kind of coming together mobilization is very difficult to tutware andu kundu guothe. But what we are asking the government for now, because agikorwo thirikari ni irahotire kuoya kits shira technology ya iris nyoramenya thaici mundu ya kura aramba koyo ritho iris recognition, meaning thirikari ni kuhota ku differentiate mundu ya kura thaici na ari angi othe moire tene because of the iris recognition. In a way ni tura filter thirikari enda gutu highlight as a generation, but again we are asking agikono uhote kugura tablet ina iris recognition uraga niki kugura kit open kit dirauga atia open kit dirauga ndaigira haha Lavington ring ni ko ni register gwitu kia ndege polling station ya Ziwani social hall nwanyita because we have a problem of tonginya ugathi gwikiria tari ureria mura hostete andu a IBC haha Citizen ri marokire na kit ya miru koguo roithagio nyamu iyo ri matingira hinyire complete tondu mahinya complete iramu register ko those kits are closed. Wakora atiriri every constituency kana every county kitiria open stirakinya ithatu tariu haha Nairobi ukinjira open kits na ithatu kana ithano kana 10 mundu we utawala mundu we Rongai mundu we mweno yogi wa Westlands ri they are all relying on that one small open kits. So what the government needs to do for now, because they have the money and the resources, aikora thirikari nekionaga maguta ma ndege makumbukia mishiga na tia gas hende ya maandamano ri, let them just go bring us open kits. Ate mwana we Pwani University ni akuregister Pwani University register Nyeri. Na again CVR, continuous voter registration, is what is going on right now. They should not take a lot of time utureherere egi ya guka in the marketplaces, in towns, in schools and all that. Tondu arire aria maroya kura thaici ni aria me university ni kwagomirwo ni mainukire no anyita, and okay, it's a blessing in disguise to thaici me mucie ni marahota kuoya kura, but assuming schools resume today, it will also be very difficult tondu mundu ucio ndangihota kwiregister hari ari ethika register kwa Nyeri kana Murang'a kana kwa Nyandarua. So I think the government needs to work on that, and again the government needs to be very open with us. As a generation we feel like we are being victimized by the virtue of nedaku atari wereria woire kura duoirwo maitho. Now they are saying the security feature of bringing the ithori ni tondu fingerprints no fail, which is very true. Now mane atiriri Gen Z fingerprints ciake cingike fail atia na mundu uria we na chances cia fingerprints ko fail ni mundu utaga mawira marito kana mundu mukuru. So we don't get the connection between the iris no rikana rira iris ya betie koyagirwo haha TRM ni thirikari yaregire andu nyamu yothi na mbere by the virtue of where they were storing the data. Thirikari ya Kenya yaugire ya storagwo space in etari within secure at thirikari ya Kenya ndege banya data yo ratwarwo ko. So even as now we are wondering icon mwagiririe private investors yori, and then 1 year later ni mwarehe nyamu ino ri, how secure are the young people? Matha makore guthira marathira ndenda nyambe jigwe Gen Z tajira atiriri, what lessons mwathomire na ndagithura na mirunganira mwari nayo na going forward politically? Okay, ni daranire unity is power. Tuginye urume witu nigo hinya witu na godera Gen Z haha de bereni yanyu unity is power. Tuginye tanu go twanyitanire hende rege twekura ujira wa githiji arauga tukaumira ta form ta form ira jipa tutokoya kura. Unity is power, umoja wetu ndio nguvu yetu. Na jogi na Jerry wakaigane kuni support. Siri ni namba. Na Jerry deda kuigwa your parting shot together John go kukuria nigetha we parting shot matha makano mathire parting shot. First of all, unity ya Gen Z atwathire maandamano ri ni yaheire that anything is possible as long as you commit yourself, but also again we learned that twirorage muno tondu ta hindi yo tigani haria thaici we ina morning period digikenda gucokia bururi that our maandamano we infiltrated na gwikora andu aria monire
benefits cia guthii mwena wa thirikari but it is a fact no njugi atiriri umuthi utungithi maandamano ri ni turehuga mundu o wothe tungiona tari advantage enda gututikira because that time we thought some of the people that we had done maandamano previously ni andu mokaga nigetha mongerere mayu maandamano tuyikora o mendaga tuthi maandamano nigetha mere thirikari andu no tuhote kuma control no njugi atiriri at this point because June 25th will be commemorated every year and every year. Na finance bill gutire hindi kaga guthomagwo na gutire hindi mawatho makaga kurehwo. Ma ithwe generation ito ya legislators abunge twathi into parliament. We are going to go into power knowing that you are not dore na hinya munene muno Gen Z no moke na makoinukie mundu wothe omuthe ura point o CS ara point akimenyaga ruzio Gen Z manginege na maundu maku okay no winuke asante thank you parting shot parting shot tu yakwa ni kuri andu agatuenyaga toikura thika yothe toikura Kenya ngima toikura ikuyo githe haki aruma toikura tafadhali kura itu ni othiri itu anigumuria ringi jeshi yagatuenyaga turi o hamwe ni ndirarugama giti KMCA anigwiyumia tondu akaita kairitu nigurugama nigwikira hinya thegio ni hekindu kimwe I'll encourage you na arenge mwa ari kari anyu menda kurugama muthie murugame itisho gutirigite kia mundu murugame murio tongoria nigetha mugathie gutua matua maria maratua mabururi wanyu asante sana na ningo mwerekeria ni gucaria nginya arata angi anyu na andu amarika manyu moke haha ona utumathikiririe tutekumutuira ciira thengio muno tuma na mundu gwitwo Jeff Goge ni mwanake waku makure kundu gwitwo Gatuenyaga nake mundu gwitwo Njeri wa Kahiga ni mwiritu mwega waku makure kundu gwitwo Nyandarua kuria gicigo kia ubunge kia Ndaragwa na ndaigua nginya iga anjira nginya kurikagiria kura gwitagwo Ziwani social hall nikuo aikagiria kura ni ugo ni gutuma na ngodaga uthikiriria andu ethi nigetha magie na kanya ono makaiguikaga tondu kahinda gakwa ni gathira ndikwariria maundu maingi no nguthingitaga na kia na ire tu aya nigetha moke haha tumathikiririe nigetha tuigue nginya utongoria wao na tumahe kanya ga kumenyeka makiria kendikiria hau nigetha Kamau acoke na mundu no memerekia murihire ni andu a Miles Ventures Limited thutha kaire katari shoho good morning